Nĩ ngatho ĩmwe kwa ĩmwe ndĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta University Teaching Referral Hospital na kũrĩa nĩ graduation ya arutwo 77 ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na nĩ kũrĩa kana minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale akoretwo arĩ mũgeni wa gĩtĩo na nĩ akorwo akĩrĩkia kwaria na akorwo akiuga atĩ thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahũrana na ikuũ cia ciana nini hĩndĩ ĩrĩa atumia makoretwo magĩthiĩ kũheo ciana mathibitarĩ-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ akauga atĩ nĩ gũkoretwo hihi na thĩna ũcio na thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ yahukia ikuũ ici cia ciana nini no nyende tũthikĩrĩrie Aden Duale. And this matter is on maternal and newborn death. Any maternal or newborn death is one death too many. And this is not merely a concern, it is a call to action. And as a ministry, we are moving from statements to systems that prevent avoidable loss. We must protect profoundly the human journey of bringing new life into the world. And we must honor every mother's dignity. Be assured, His Excellency the President is fully seized of this priority. And we are aligning the entire health system in our country to deliver results. Our first step is evidence without delay. Very soon we are going to commence a nationwide reproductive age age mortality survey. Rĩrĩ nĩ igongona rĩa kana rĩa graduation thĩinĩ wa arutwo arĩa mathomagĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ nĩ wakĩigua nĩ Kenyatta University Teaching and Referral ũndũ hau ha teaching na hau nĩho arutwo aya magĩũkĩte nĩgetha hihi gũgĩthomera maũndũ megiĩ ũnathi na CEO wa thibitarĩ ũyũ hamwe na chairman wa body ya thibitarĩ ũyũ nĩ makorwo makiuga atĩ thibitarĩ ũyũ nĩ wĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ nĩ watigĩrĩra arutwo arĩa othe makoretwo magĩthomera gũkũ nĩ maheo mathomo ma kĩrathi kĩa igũrũ na nĩgetha ona magĩthiĩ gũgĩetha mawĩra magatigĩrĩra atĩ nĩ andũ makinyanĩire ikĩro cia 18 in nephrology nursing, 12 in perioperative nursing, and 29 in critical care nursing, all specialized areas that is so needed to achieve UHC in our country. Their success is a testament for hard work, resilience, and dedication amidst the demanding balance of study, work, and family. Ladies and gentlemen, Kenyatta University Teaching, Referral, and Research Hospital will remain committed to excellency in health delivery, education. Our strategic plans is headed on 5 pillars. One will be facility expansion. Nĩ ngatho igongona rĩrĩ no rĩrathiĩ na mbere na no tũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mwĩroreri wa Inooro TV maũndũ ũrĩa megũkorwo makĩyumĩria mwena ũyũ ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ ngũcokerie mwaro ĩmwe kwa ĩmwe kuma KU thibitarĩ mũnene wa KU njĩtagwo Moses Ngige.